Thutha wa mucemanio wa makiria ma mathaa matano mukawa-ini umwe guku Nairobi, kanju nene ya utongoria wa kiama kia ODM rungu rwa utongoria wa Seneta Oburu Oginga niyumiririe guteneria riboti ciĩgiĩ gukorwo kwa njatukano yothe thiini wa kiama makiria kurumirira mirugamo ngurani ikoretwo ikirutwo ni atongoria kiama-ini giki. We commit here in unison that as we did during the funeral, that we will not be responsible for any breakup in the party or any unnecessary political turbulence that runs counter to Jacom's dream. Kuhitukira ndumiriri iria thomirwo ni mwandiki munene Edwin Sifuna ODM kuruhanetie nyumba cia mohoro na gukorwo ikihunjia ndeto cia maheni ciĩgiĩ gukorwo kwa njatukano gatagati ka ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa ũhoro kuona othe mehĩtĩte kũnyitia ũrũmwe wa ODM na thengia wa gukorwo na mawoni ngũrani ĩrĩ ta njĩra ya gũteana kũririkana ũrĩa warĩ mũtongoria wao Raila Odinga. I beseech the media to avoid the tendency for sensationalism and the incessant hunt for negative news within the party. ODM's biggest problem now will not be which faction is winning against which one, or whether indeed there exist factions within the party. Today, the Central Committee of the party has met and laid a firm foundation of unity upon which we can build on moving forward. Kuringana na aingĩ gĩikaro gĩkĩ gĩgũtanyĩtwo kũruta mwerekera wa ODM maũndũ-inĩ megiĩ ũnyitanĩri wao na thirikari ya Kenya Kwanza, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene gatagatĩ ka atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ amwe makĩhĩta kwaga kũnyitanĩra na thirikari ya President William Ruto, gũkũ angĩ makoretwo makĩhĩta kũrũmia ũnyitanĩri ũyũ nginya thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. We reiterate the commitment of the party to the broad-based government until 2027. A relationship guided by the 10-point agenda entered into for the sake of peace and stability of the country. Igũrũ rĩa ODM nĩ iguithanĩirie kũnyitĩrĩra mũtongoria wao wa ihinda rĩrĩ Seneta Oburu Oginga harĩ gũtongoria kĩama gĩkĩ matukũ-inĩ tũrorete, na makĩria kũmanyitithania ta njĩra ya gũthingatithia ũrũmwe thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ. That we endorse Honorable Dr. Oburu Oginga as the new acting party leader and urge the party rank and file to accord him all the necessary support and cooperation to enable him guide the party through this difficult time. ODM yanĩrĩire mũbango wa gũkahũthĩra mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 20 ya ODM gũkũngũĩra mũtũrĩre na ũtungata wa Raila Odinga, makĩranĩra kũrũmĩrĩra makinya make ma gũthingatithia ũrũmwe, wohanĩri na ũtongoria mwega kũrĩ bũrũri handũ wa rũma. That as part of the strengthening and spreading the reach of the party, the ODM at 20 celebrations will proceed on the 14th, 15th and 16th of November in Mombasa County, accompanied by activities aimed at cementing the unity and solidarity within the party. Asante sana. Asante sana. Ngirivotera Kameme TV, Jitego Mohora, Wagunya.